Thikũ nyinyi tu kuma athuri a ndundu ya Agĩkũyũ moraga inya thutha wa mĩario ya kwarĩrĩria gwakwo gwa thingira mũgũnda-inĩ wa rũrĩrĩ gĩthũngũri kĩa Wairera kũhotoma, atumia nao nĩ matabanĩtie igongona rĩao rĩa kũraga nyũngũ gatagatĩ ka barabara ĩrĩ njĩra yao ya kuonania marakara na kwĩyeheria harĩ ngucanio ici. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũthing'ĩrĩria arĩa mahĩtanĩtie na rũrĩrĩ na arĩa matarenda mĩario ya gũcokanwo na gwetha kĩhonia, kwĩyeherania nao na kuonania marakara mao na kwĩyamũrania na ũndũ o wothe ũngĩhuanĩka nĩ kwaga kũhingia ũrathi. Wĩnyitĩre ũmenye nĩ twarega, tũrĩ ngatha cia Gĩkũyũ, tũrĩ Nyakĩnyua, nĩ twarega, twagũkania rĩa mbere nginya rĩa mũico, ndũkanacokere rĩngĩ, na nĩ tumanĩtwo nawe tũhana Nyakĩnyua nĩ ũndũ wa mĩario yaku, nĩ ũndũ wa gũtũnyararĩra ciari, ũgatũnyararĩra athuri, ũgatũnyararĩra ciana, nĩ tumanĩtwo hau. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩyo tuma nayo. Manyitanĩte iheti, Nyakĩnyua, Kang'ei na Karegeire gũthiĩ thabarĩ ya gũtwara ũrĩa ũragaga nyũngũ ĩno mathaa marĩa mũtumia abatiĩ gũkorwo agĩteng'ũra irio riko, magĩthing'ĩrĩria kũhoywo mũrekera. Ndigetĩkĩra kuona mũthuri akĩrumwo, gũkira athuri makĩrumwo, gũkira airĩtu aitũ makĩonio kũruma athuri ao. Athuri makĩrumwo rĩ, tũkũrora nakũ? Airĩtu aitũ mekũrora nakũ? Rekei tũcarie ithayũ, rekei tũmenye kwendana, na kuma ũmũthĩ ndũrĩ wa ndundu citũ, nĩ twarega. Tuge nĩ twarega kũrumĩrwo athuri, kũrumĩrwo anake, kũrumĩrwo aciari, kũrumĩrwo mama ciana ici, nĩ twarega. Tũkwenda gĩtĩo, nĩ maheo gĩtĩo tondũ nĩ aciari onawe. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio thutha wa athuri kũrĩkia rĩao rĩa kũraga inya na gũita njohi makĩrongoreria ũrĩa ũreganĩte na rũrĩrĩ na akaregana na itua rĩa ndundu ya athuri atĩĩku a rũrĩrĩ. Athuri aitũ ti arogi, araruma a mama ciana citũ maretwo arogi, onao nĩ akristo a Gĩkũyũ na ti arogi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.